Aciari kororongana thukuru-inĩ wa mũthingi wa Njombe makienda mogarũrũku ũrũgamĩrĩri-inĩ. Cianjĩrĩrie rĩu gũthiĩ thibitarĩ ciothe cia Nyandarua na gũkinyĩra mũthenya wa Jumamothi thibitarĩ ciothe citũ nĩ gũkorwo cina ndawa. You can imagine the value that is in these drugs and this medicine. Gavana Kiarie badilisha kwamũkĩra ndawa iria ikunyagio thibitarĩ-inĩ 78. Andũ maje kũrĩhaga maũndũ megiĩ kaunti tukĩhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu. Mbeca ciokanio na mĩtambo ĩyo cirĩthiaga bengi ya Cooperative Direct. Na kaunti ya Murang'a nĩ yehereire ũngania wa magoti wa mbeca farifari. Mwega ora hothe uratomukira ni kahinda kangi turacemania thiini wa mohoro maitu ma Inooro Miaraho ya muthenya wa umuthi ari tariki 30 mweri wa kenda na ritwa riakwa ni Njoroge wa Githinji. Ruhonge rwa NMS ruria ruraramataga mucii munene wa Nairobi nducoketie urugamiriri wa motungata mabata kuri thirikari ya kaunti ya Nairobi. Murugamiriri wa ruhonge ruru Lieutenant General Mohamed Badi augite na mwihoko ati wira uria egutigira gatagati ni ukurikio ni Gavana Johnson Sakaja. Gavana Sakaja anyitiriria ati riu ni ihinda ria kunyitana na honge ciothe cia mucii munene gutigira ati thirikari na ndiri hindi kagia bata wa kuyukio ramati wa county o yothe. It's truly an honor and delight to be part of this historic event for our great city of Nairobi. Looking back, it has been a rigorous and remarkable 2 years, culminating to this very moment as we officially hand over transferred functions back to the county government. As you recall, on 25th February 2020, Nairobi City County, via a deed of transfer of functions agreement, transferred 4 functions to the national government. And these were county health services, county transport services, county public works, utility and auxiliary services, county physical planning and development, and environment and energy. Arising from this transfer, NMS was established in 18 March 2020 as institutional framework to implement this deed of transfer. The deed was amended further to addendum to the deed of transfer dated 8